nĩ matũtengeretie nĩ thaa mũgwanja. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tondũ mũndũ ũrĩa tuoka kũhurũkia ti mũndũ oro ũguo. Na andũ arĩa anene. O ndagĩka oro ĩmwe nĩ aitũ. Mũkorwo mũgeithania hau mũkĩmenyanaga mũkĩũranagia atũire kũ. Thank you so much. DJ Josh. Watu wanaoje. Thank you so much. Niko kona ifagena nikafagika wega. Ria umwe witu uria tuoka kuhurukia. Entire committee ire rafanga gohoro uyu, may God bless you. Thank you ni tondu wa guthondeka igongona rigathakara uu. Ngai aromarathima. Family haria mari. Family megwikara mwena uria wa high table. DJ Josh niwe rugametie kanitha. Anowega o hanini tu oia-ini tumutika be kuma hau. Ekei kamburia mukue wika kwaje. Mwena uyu ungi na hasha ni mahina. Eko nama. Nama ari hau. Eni. Ugwikira ruria rwiho basi. O hanini tu. O hanini mutika be kuma hau. Deu que estou a ver para o que era ana vez que era número a Gospel Nation Amonia ele jamira jani akuonia Turugamite ithuothe agikohe na mundu ikarite thi mwire arugame nigetha na gitio giki njite our bishop Muthee uria ugutuhoera era Mwathani ni wega ni tondu wa thabari na igongona riri tumnengere Mwathani nigetha atutongorie na tondu ni njui ni mwihokeku
mai na iguru na ona aria maroka riu twambe turugame hau uri turugamire oro hau muri riu twambe tuhe murata witu ndagika oro imwe na miuthio waku nigetha wambe uririkane ndungata ino aria mena ngobia no turute aria mena ngobia no twambe turute na Ngai witu ni akumurathima ndagika oro imwe tu twambe turirikane muturire wa umwe witu turendete muno ture mwathani haria aigaga andu aria ega kuu mathiaga atuigire muhiko tondu ni mwihoke kunake Bishop Muthee atuhoere ngituhoe nitwacokia ngatho ithe wa mwathani Jesu Kristo ni tondu muthenya uyu ni utumire ukie ni ukinyanire ta uria watuite o tene maundu mangi ni kiriga we no yo ngitumenyithia honia ngoro ici tucerere umwe witu ni tondu gutigwo ni uria twendete ni undu umwe turigithagia muno gituhe thayu wa meciria na wa ngoro tuherera riega tumaroho waku tucerere uria wa thayu no tume tukenerere tondu na matuku macio tuhetwo na ndugu itu ni undu wa gukugocera urokumia mwathani gike wega tondu we ni wikanaga wega ni wohonagia ngoro iria ciothe thuthiku we ni wogutuma Ngai witu tukona ibada ina thayu kireke tutume ndungata ino na guoku kwa mbae ina thayu ona gikeno hutia family hutia mwaria wothe ndeke Ngai wa matuini ona fraternity ya wini iria hutitio makiria muthamaki wa matuini umahonie turugamirie uru wothe roho ikundo gataware no roho waku mutheru atutongorie maundu-ini mothe ritwa Yesu Kristo mwathani turiguo twahoya amen. Thank you so much. Tukoiga mwiri aya ngere tuikarire tutige aini marugamite oro hau ndagika oro imwe na waya ngina inyuire no muone ihinda ria guikara thi agiko wi mutungatiri na wi mwena uyu ugoko gathie hema-ini iria iko wi muini haria haite buhena hama yanyu na Ngai ni akumurathima na waya ngiothe gutikage mundu ukwaga uguikara rugamite tuhotete gukomborite na tukahota gwikira hama nyingi u ndiramuria na gitio gutikage mundu kurugama hindi ria tu rutete wira munene wa gutigira ni twabanga aya othe ni aini aria mokite arugwenda ru mwihugure mwena uria aini aitu mwihugure mwena uria muhiko ari riu mwena uyu muhiko ari nyothe mumurore mumuthiururukirie uguo ndio makwamba kumuhe salute ya mwisho riu nigetha marikia kumuhe gitio kiao kia mwisho macoke riu mathie maikare haria ndagike we mwene yanyu aya aingi ao ni aria maturanitie na muhiko aya ni aria mamui muno aya ni andu amagegania Ngai witu aromurathima ikarai thi thank you so much ndiramenya twina atongoria aingi muno mokite na aingi menjira magiuka nguhoya o marisabirwo ite ciganona oro hau nigetha moka mone ha guikara na nigetha gutigatuike he mundu tuokiria nigetha ucio ungi aikare thi